Kĩmera kĩa makandamia nĩ hĩndĩ gĩtutungĩirie icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, natuo tũrĩa nĩme nĩ hĩndĩ tũrariũnga ituri ngũrani tũgĩethana na mĩgũnda ya arĩmi na nĩguo kũgũra matunda macio na njĩra ya kũhũrũra. No rĩu kũringana na Alfred Busolo, endia arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia na mbere ciĩko icio nĩ nginyanagia megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. If we catch up with you, you will go to jail and the penalties will be very high. We have a multi-agency team, basically KRA. Busolo augĩte mararongoreria thogora ũcio gũkorwo ũrĩ igũrũ hanini na makĩria ma ciringi 20 kĩmera-inĩ gĩkĩ, kuma harĩ ciringi 120 harĩ kiro nginya gatagatĩ ga ciringi 140 nginya 170. We have had cases where you are meeting agents, very, very unfortunate, who are foreign, they cannot speak English, and you have no idea, they can't even explain where they are supplying their nuts to. Oho Busolo nĩ augĩte mũkana wa wendia wa matunda nja ya bũrũri ũrĩ okuo, akiuga nĩ marahĩtana na endia a ngungo makĩria arĩa makoretwo makĩendia matunda matarĩ makinyanĩru. Ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, naruo rũhonge rwa gũbacĩrĩra ikĩro cia irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩruo East African Grain Council, nĩ rwĩkanĩrĩire ngirimiti na kambuni cia Rentco Limited hamwe na kambuni ya Centerprise Holdings, muoroto mũnene ũrĩ gũteithĩrĩria arĩmi kwĩgwatĩra macini cia ũrĩmi na njĩra ya gũkombora hamwe na ciũmithĩrio cia magetha. Huu mkataba utawezesha wanachama wetu waweze kupata vifaa kama vile kwa kimombo wanaita silos, yale mapipa makubwa ya kubebea nafaka. Yataweza pia kupata hata vifaa vingine kama vile vya kufanya kukausha mahindi na kuweza kuyasafisha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Gerard Masila akauga itacũkia rĩrĩ rĩtanyĩtwo kuongerera umithio wa magetha na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30%. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, wonjoria.